Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning, good morning, good morning. Tukaigua tukenete muno makiria gukorwo tukinyitanira nawe kiroko giki kia umuthi thiini wa tabarira ya arahuka rikiratha tutirigaine kiumia kihituku kwa kirithi guku ya gukungwira mambura ma Easter no ni twagicokereria na mururumo tugakihoka ihinda riu riothe uturite uri thayo maundu maria mothe ukoretwo gika ni maragithii na mbere na kugacira ona thengia ya uritu wa kimuturire uri uri kuo guku bururi-ini no tugakihoka maundu no meguthie na mbere makiagagira kuona no turathie wega na Ngai no atumenyereire bata no kuiga mwihoko hari Ngai ngakihoka ni warahukirio wega na wakiraria mwaki na wakihura hura uguo nigetha ukiumagare gukimatha kana gukwimathira uboco waku wa oro muthenya gakunyita ugeni kiroko giki kia umuthi thiini wa tabarira ino ya arahuka rikiratha umuthi uyu ari gatano ga kiumia tariki-ini 10 mweri-ini wa muthatu nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tukinyitanira nawe kuma riri ciehanda thinacara no ni ikihetukitie ndagika ni thinacara na ndagika 4 nginya riria cirihanda thaa 4 cia kiroko tugukorwo tukiri na makereka matiganite maria tugukorwo tugithoma maundu maingi ni tugukona ikereka ria njuki muhungairwa kuria tugukorwo tugithathaura magatheti maitu maria makiandikitwo thiini wa gatheti tiganite ni tugukorwo tukimurika ciegie uthii wa nambere utongoria no teti guku bururi-ini na ni tugukorwo tukimurika ikereka-ini ringi uhoro wigie utonga wa bururi na ukuria kana uthii wa nambere guku bururi-ini tugakihoka na tugatanya ati we ni ugukorwo unyitanire na ithuĩ nginyanagia riria turigikira gaturumo tabarira ino na ningi tugagikurio githie na mbere na gukirorera tabarira iria cigukorwo cikirumirira muthenya wa umuthi ndenda tukorwo tugicokia ngatho kiroko kia umuthi nigetha tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ino na gukimitwarithia na mbere rekei tucokie ngatho Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru ni twacokia ngatho kiroko kia umuthi ni twambararia ritwa riaku ni tuga ni wagiriire we munene wa nene wi Ngai uri uturaga muoyo ndukahotwo na wi hinya gukira ngai iria ciothe ciumbirwo ni moko ma andu ni twakwambararia na tuga ni wagiriire Ngai we utuire mindi na mindi utoragwo ni hinya na ndukorwo ni hinya ni twambararia ritwa riaku na twanyiha twi mere ya ku Mwathani tuga ni wagiriire na tugacokia ngatho Mwathani ni undu wa guturaria wega na gutukiria oro wega Ngai ni toya ati uri na bata na muturire witu Ngai na tukahoya Mwathani ukorwo gitwarana na ithuĩ muthenya wa umuthi tondu tutari nawe tutingihota
twahoya urathime ihundukiro ritu na icokero ritu Ngai twahoya araika aku matutongorie matukunikire marima maria tungikorwo twenjeirwo ni thu Ngai mihue iria yothe ngikorwo twerekeire Ngai umihundure na kuri we thiini wa ritwa riaku itheru twiga bururi wa Kenya tabarira ya arahukarikira tha ceceni ya Kameme TV na kambuni ya Media Max moko-ini maku Ngai uturaga muoyo we ni woturite umirugamitie na ni wogutura umirugamitie na niwe Ngai ugukorwo ri hamwe na ithwe ni twambararia ritwa riaku na tuga ni wagiriire mwathani mwiroreri wa Kameme TV twamuiga moko-ini maku Ngai muririkane muthenya wa umuthi na mithenya iguka Ngai we niwe ehokete ati we niwe kirigiriro giake we niwe kiambiriria giake na kirikiriro giake Ngai twahoya urathime moko maitu Ngai rathima ona maguru maitu kuria guothe tugukinya ukorwo hamwe na ithwe thiini wa ritwa riaku itheru aria makiri na uritu wa kimuturire Ngai twahoya ukorwo ukihuthia murigo muritu uria ugikuithitio Kenya kana muingi wa bururi wa Kenya twambararia ritwa riaku na federa ya Kenya moko-ini maku Ngai tuhe thayo tuhe urumwe tuhe kwendana Ngai thiini wa ritwa riaku itheru twahoera atongoria aitu ukorwo hamwe nao twamahoera ugi kuma uria munene nginya uria munini Ngai ni twi nawe Ngai no kuri tukathayo tukikorwo twihitie na ni twihagia Ngai twahoya urekeri thiini wa ritwa riaku itheru twinyihitie tutongorie no korwo hamwe na ithwe thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho ni tondu hinya ni waku Ngai tugakwambararia na tugacokia ngatho thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 ni wega gucokeria nyene ngatho na gukimuria tutongorie muthenya uyu wa umuthi tutingihota tutari nake tutingihota undu ona umwe kuhihia kana gwika atia tondu we hi no korwo no wiyumbire mundu na kona mihumu ndungihota ona indo iria cie thiini wa mwiri witu ndungihota kwiyumbira kana gwithondekera no Ngai tu mwene tunginengereria maundu mothe tondu we ndakihotagwo na akiugaga aria othe mamwihokete matingihotwo muthenya umuthi ni tugukorwo tukimurika maundu matiganite na umuthi noguo mbunge mutigaire wa mwena wa Ol Kalou David Keraho egukorwo akihurukio muthenya wa umuthi mwena wa Tigoni Limuru county-ini ya Kiambu na igongona riri ni rigukorwo rikimemerekio imwe kwa imwe ni ceceni ya Kameme TV koguo tugaikuhoya ugikorwo uri mitambo-ini niguo tukorwo tukikimenya maria megukorwo magithie na mbere mwena ucio kiheo kihuruko kana gikona kihuruko gitathiraga na kiheo gitio giake kia muthia gukorwo akihurukio muthenya wa umuthi ni gukorwo ngithie mwena uri ungi no mbere itathiete ni tugukorwo tukiratharira na ni gukorwo ngitambura aria marikitie gwikinyia mitambo-ini ino no mbere ndaya reke twambe turatheriera tukimenya uria bururi ugiikaire muthenya wa umuthi hamwe na nja wa itoka cia bururi turatheriera
Aya no tutwaranite wega tuingire thiini wa ikerekaria njuki muhungairwa no mbere ndayareke ndambure aria marikitie gwikinyia thiini wa mitambo itu ya ukinyaniria thiini wa rurenda rwa Facebook. Mithamo wa Ndundu urauga uratwirorera wi Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga. Thengio muturi wa Kiamatheri uruga good morning with Thika Ofafa Estate kwa Washiko Gas Shop. Tuko in aikari a Kiamatheri, Kandara na aruti a wira kwa Alkins Enterprises Juja Shop magithike muno na matinde wega. Thengio Karish wa No 10 urauga Kosovo gitawa-ini ni twarahuka o wega na family yakwa ngwarahurire mashabiki othe a Kameme TV. Peter Wambui urauga ngwarahurire mutumia waku Ann Gaki magomano ma mukuria Kandara. Thengio muno makiria Mary Hector we Kiamwangi Kiamuri Gaturi kuu ni gwa Kihumo. Thengio muno makiria John Dirago, good morning, tuko pamoja sana kutoka Flyover kaunti-ini ya Nyandarua. Onawe barikiwa sana ni gukorwo uri mitambo-ini na ari othe maragithie na mbere na gugitwandikira thiini wa rurenda rwa Facebook. Eric Bakita kuma Naivasha, thengio muno makiria ni gukorwo warahukite na mugitwarane hamwe na ithue. Tutaingirite thiini wa guthathaura magatheti maitu ndina hena kimenyithia kia Ushindi. Kambuni ya Pwani Oil no marathie na mbere na gukurehe wega kana gukurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap na muthi wa Jumamothi ni muthenya wa rucio tariki 11 mweri uyu wa kana wa muthato. Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura-ini ma Nyeri na ukambiriria Nyeri, Kibingoti, uthie Karatina, uthie Mukurwa-ini, ukinye Othaya, ucoke uthie Nyeri tauni, uthie Kiganjo na urikiririe kuria guo mwena wa Narumoro. Weyumirie ukorwo gicemania na memerekia Kameme Kayuka muinge ta mzima muthoni wa Wainaina. Oho ni ugakorwo gicanjamurwo ni Zangale wa Troop na Dancers. Mbeu njithi makorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria magakorwo magitugwo na iheo mwaki. Ushindi mara that ni kimenyithia kia Ushindi kia kambuni ya Pwani Oil aria maragithie na mbere na gukurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap. Ni muthenya wa rucio kuria mugakorwo mugicemania na memerekia nguthi mzima muthoni wa Wainaina na ni mugakorwo mugitugwo na iheo mwaki. Muthenya wa rucio mugakiyumiria thiini wa mugithi ucio. Ketuingire thiini wa ikerekaria njuki muhungairwa na tutire nongi ni tutikite muno makiria gukorwo twina JM Karanja ni muthathauri wa maundu megi uteti na ni mutongoria wa mbeu njithi na future president niguo ameni Kenyona murairi atia Kenyona gwi thayo kuma twirigane it has been a while no twire Easter yaku ihana atia makirite oguo mategwitira mundu ithu twari o wira ithu tuhana borithi na ndagitari kwina holiday kana gutire okorwo shift yaku agirwo guko wira ni ndakwirораgira ugithoma mohoro ndi haria haitu Kenyona Gituamba hanyina na ithe wa ithira mageithike muno ndiramenya ni maratwirorera ungikinya hau Gituamba ri uge ndwarwo kwa nyina na ithe wa ithira ri ugutwarwo nginya hau na ngahurirwo irigo ndukwaga nduma ndukwaga riu ndirakorire makorobia ni mambitie gukura maya mahas koguo ni ukuma utugitwo muno na igwa tondrona igwa ndungiremwo igwa ni nyingi kwa kuhiha kuhiha ngogoyo kuria gwitu gwi thayo andu othe me thayo tugacokeria Ngai ngatho
niturakungũire Easter wega riu ndakiriukite niguo ndari haria mungu-ini ni ngoro-ini citu by the way on Sunday ni ndahunjirie kanitha haria ndathomire ndugi agitutumeire kiria mitandao-ini tuingire tukwirorere ni ngatuma ona gutuika andu a mitandao rimwe ri matihingagia maundu ma muhothi no na kuri oguo no turigiciaga nao koguo ngicokerie ngatho aria othe maratwirorera no agweta mundu witagwo Mary Hector kuma Gaturi mundu ucio ni atwirораgira muno koguo muthenya wa umuthi tumukungwire na tumutambure na ni tugwetha kanyamu tumuneanire kihumo mutwarire niguo na kihumo akinyie tondu no wa kwao by the way Gaturi ni kwao na kihumo ni njo ndagiaga gukinyia good to see you too karibu sana thank you tuingire ngatheti-ini citu na thiini wa ngatheti ya People Daily iria tukiingiraga nayo ni ngatheti ya kambuni ya Media Max tugagitira ngatheti no tondu ni e-paper ndurabatara guthi kumigura ni digitali ni thimu-ini yaku ugathi uka download na ni free of charge ndire marihi ona ithuĩ twahingũra uguo hatari marihi ona mundu gwitwo Muturu wa Njoroge eharia kandarari to nginya umire na kou athi agethe ati ngatheti o hau thimu-ini atonye ni kumiona ho thengio ni karatathi-ini ka mbere President William Ruto kurerikana kwina mianya thiini wa tabarira ya waki wa nyumba cia raithi niguo riri aruti a wira marurunganite iguru rigie gucerithirio mishara yao irauga na githungu kana kimoni cracks emerge in Ruto's housing project as workers protest delayed pay. Uhoro uyu utamburukitio thiini wa karatathi gakana niguo urauga atia kwina miatuka minene koretwe githegea otogwo auga thiini wa mutaratara uria wa kirirwo kiroreka eta bill mwaka wa 2024 ni President William Ruto mutaratara-ini wa gwaka nyumba ciake cia raithi na agitariria na akiuga muoroto wake munene wa mbere ni kurehe decency kana ku dignify muikarire wa Akenya wa keri akiuga muoroto wake munene ni guthondeka mieke ya mawira hari mbeũ njithi no thabari-ini ino yake ya guthondeka mawira hari mbeũ njithi ri riu ni ironekana ni koretwo ni kihingica kinene muno tondu mbeũ njithi ya marathondekerwo mawira ri maruta wira uyu ri ni makoretwo magicererwo muno ni kurihwo ni gukoretwo ica ikuhi gukikorwo na mbeũ njithi kana aruti a wira maigite miro yao thi kundu mwanya ta Shauri Moyo guku Nairobi Timao kuria Meru Anderson site kuria Githumo na Milimani Face kuria Kakamega na andu aya magakorwo magiteta ati ndi gucerithirio tondu mabati gukorwo makiamukira mushara wao o kiumia no riu gugathie nginya ciumia igiri na nginya mieri matari maramukira mishara ino yao na undu uyu uroka matuko manini kuma PS wa maundu maya mundu gwitwo Hinga era bunge kwina ngucanio gatagati wa Treasury na bodi iria iramataga maundu maya ma miako akauga Treasury ri ni koretwo ikirega kurekereria kigina ona thutha wa kwirwo irekererie ni bodi ya miako kuo ikorwo na githina giki kinene ni kuonania mbeca iho kana itiriho mbeca ona thengia by the we tondu ni njukire mushara-ini ona ni ndikire mushara-ini ni turengagwo hari igoti ya housing levy koguo hena kiuria kinene kia niki o matararihwo na ithui koguo ni thina ni Treasury tondu warengerwo haria gikingi-ini cigathi gwi Treasury no Treasury yerwo ni bodi iria iramataga miako eno irekererie kigina giki ndikoretwo ikirekereria na gukagia na kiriga tondu president ni akoretwo agicera ituo-ini iria miako eno irahanika na ndakoretwo akiaria kiugo agitaririe akiuge tigai
kunyita mbia ici na nĩ ũkuona rĩu ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ marauga nĩ mandĩkĩte andũ ta 700,000 na nĩ marakĩrĩgĩrĩra gũkorwo magĩthiĩ makĩambatĩria namba ĩno kwa ihinda rĩrĩ mandĩkĩte andũ 500,000 nĩ marerĩgĩrĩra gũkinyia 700,000 koguo angĩkorwo gĩthĩna gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere ngwĩciria gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ o kĩroto na PS nĩ arakiuga kwa ihinda rĩrĩ treasury nĩ bati gũkorwo yekereirie bilioni 25 cithiĩ kũrĩ maũndũ maya ma housing no matigĩkoretwo marekereirie na by the way supplementary budget ĩrĩa yahetũkirio ni president ona mwena wa housing ni wa waki wa manyũmba nĩ wathukĩirwo we kĩgĩna wĩna kĩgĩna gwĩciria harĩ o handũ handĩke igũrũ rĩgiĩ nyongerera ĩno ya budget ya bilioni cũkĩte trilioni 4 turuma 6 no ciongereirwo bilioni 393 budget yothe rĩu ĩrĩa gũtũmĩka theci irakinyire 4.6 trillion. Yes. Aya tuthi karatathi-inĩ ga kerĩ nĩguo committee ya EACC raises alarm over sextortion in public service. Nĩguo kwĩna ruo runene muno maundu ma giconoko na ma magigi marathundurirwo ni kamiti ya ukinyaniria wa mitugo na kuhurana na ngukumio niyo EACC irauga thiini wa maofici maingi ma thirikari andu ni maretio favor cia muno ikoragwo ari atumia kana ona ningi athuri ona athuri ugoko ni ta JM mukerwo ni mama twambe tucemanie bypass nigetha maundu tutu urenda tukinyanire na ngathĩti nĩ ĩratarĩria ti ithuĩ turauga by the way na kwa mwaria gũkĩũra rĩ kwa mũkiri kworire tene koguo nĩ kaba tuciarie kana atĩa Gathoni EACC nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ rĩ kwĩna kĩmũtugo kĩnene gĩratherema thĩinĩ wa maofici atĩ mũndũ athiĩ kũrio wĩra rĩ akerwo atĩ no nginya makomanie na mũnene nĩgetha aheo wĩra ũcio kana hingĩrio motungata marĩa we arenda ma thirikari na ũndũ ũyũ wa mbere ũkonekana nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩhanĩka no andũ arĩa maragererio kĩũndũ ruo-inĩ rũrũ magaconoka kumbũra marĩa magererio nĩ gwĩtigĩra kũdiscriminatwo na gũstigmatizwo thĩinĩ wa area ciao cia wĩra yona rĩngĩ ũkona ta wauga ng'ania nĩ aranjĩrire no nginya ndĩmũhingĩrie mabata make ma kĩmwĩrĩ nĩgetha ahe wĩra rĩ ukona tariwe ukuonekana wi mwaganu kana ko ambie kurio wathite wikirite atia we mugicemania ri kana ona tutio we we maundu ta mau na gwa ni undu we nginya uragi uyo no gender based violence na ni undu ufatara ni nginya FIDA kana kindu gigwitwo Federation of Women Lawyers of Kenya ni marauga ni wega gukorwo na njira cia mwanya cio ria mundu wagererio maruo mau angiribota tondu ringi ni magaga umiriru wa kuribota ndeto iyo ukorwo ni tama wagethi kwa ceceni ya borithi gukiuga ni ukimoi wera mu borithi uyu kurathire ageta toka wambe uigwe ri ugacokia ukaigwe ici hana we ha tamba ukiona we uigwe tondu ndeto hiyo haha tatariria riu ati arakuriria atia ugacoka ukerwo uria wagirwo gukwandikira ubi ndakinyite oka ni ugucokera riu ukanogera hau na wagiconoko ndeto na maundu ma mekuo Gathoni maundu maya ri mekuo na to atumia mareka ati ona arume ni maragererio maundu macio muno mbeũ njĩthĩ ũkerwo no nginya rĩu ũtuĩke kabenten na nĩ ndeto njũru mũno nĩ ndeto njũru mũno mũtirenda vintage buddies tirĩri aya no tũthiĩte wega o karatathi-inĩ kauga kerĩ trouble as Wandai fails
to appear before House Committee. Ni Minister Opiyo Wandayi arari ekinyie mbere ya kamiti muthenya wa ira no ndane kinyia reke ni ngirugire aca noguo ndiwe no oragituhuthiria no ni araki ndane kinyia thiini wa gikaro muthenya wa ira nigetha gitaririo horo wigie githiururi kiria githiururukirie maguta maria mokite guku bururi-ini ma bilioni 4.6 kana 4.6 trillion ya sure arakirikana wira nja wa bururi-ini wa UAE mwena wa Dubai niguo muthenya wa ira CS wa energy mundu gwitwo Wandayi ni arerigiriirwo gukinya thiini wa committee ya energy iria tongoragio ni MP wa Kuria Nakuru East mundu gwitwo Mucigwa Gikaria na mamwetereire ri mahurukangite uguo metereire riu na ciuria iria mekumuria mwaki ciuria mwaki na ithuĩ andĩki a mohoro twĩ hau tũciakĩtie wega igathio na iria njerũ nigetha ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ kaũndũ metereire ũguo ri atĩ nĩ tũkwenda tũmenye maguta maya ri ma 4.6 trillion ri 4.6 billion ri makinyĩte ma imported na njĩra ĩrĩkũ metereire ũguo ri marona marua kuma gwĩ PS wa energy mundu gwĩtwo Wachira ati mundu uria mwetereire ri ona ndekuhota gukai ni aranyitirwo ri gabata kana ihenya muno na arateng'era Dubai koguo inyuĩ ri ni mugũikara thi na thiĩte kuo kĩwĩra athiĩte mihango ya kĩwĩra ona matirauga ni kĩwĩra atia ni tondu ino ni committee ya energy o ni CS wa energy koguo gutire maundu mageni mungĩgĩkorwo mugĩtarĩria mangĩrakiugire ni wĩra ũrĩkũ aramwĩra rĩu ri inyuĩ mũgũ postpone nginya rĩrĩa muthenya ũngĩ na agakorwo eritwo ageko agikinyia keri ga kiumia giukite riu committee ino ya energy rakiona tutiri no ndungi tugwika no gweterera riu mundu we Dubai ri ni turigikara ha nginya ariuka tutingikara marakimuhe nginya next week on Tuesday na ni egukorwo etereirwo ni ciuria nyingi muno tondu ni ukuririkana ni kwirika gukorwo na scandal ya uhoro wa maguta na ni tha ici twina thina munene wa maguta twita bururi petrol station nyingi tha ici tire na maguta kuria mari mararirwo raini na ni uhoro wa twina G2G ukoragwo no horo wa G2G wa ku import maguta ku agituika ati aya ma imported maguta ma 4.6 billion matiarumirire mutaratara uria wiho wa G2G koguo ni tukienda tumenye atiriri thina wari kwaga kurumirira mutaratara ucio wa G2G kana hi thina wari he mundu ubatie kuruma kanyamu hau na mutaratara wake no warugirwo itondu tha ici twi mahinda-ini very critical to nginya turumirire mutaratara uria wiho tondu kwiragwo desperate times calls for desperate measures no nginya twita bururi tukorwo na mitaratara miandandũku na ya mwanya ya kurehe maguta guku bururi-ini niguo twi karatathi-ini ga gatatu is Icũng'wa a stumbling block to Gachagua Ruto handshake hihi uyu niwe ugiririirie Gachagua na President William Ruto gukorwo makigeithania ngeithi cia gicicing'a kwiriga gukorwo na mass ya kuririkana mheshimiwa Mutigaire Kiaraho uria ukorwo kihurukio muthenya wa umuthi kuria Limuru na muthenya wa ucio wa gatatu kuri uguo Nyandarua kauma gathandi magikunjanira shati uria wagisetire pace ti muheshimiwa senator wa Nyandarua mundu gwitwo Methu na riu agiset pace nake munene wa DCP agigiuka na okari na niho ngathiti irutite muthingi wa ndeto eno ri agikorwo agicamburira majority leader na gikiro kinene muno na akira mutongoria wa bururi atiriri nie no ndakwanite no ndakwirite anake aya wirigiceirie ri nao ri tiga ngumathikiriria
nĩ megũgũikia irima na ndwanjiguire rĩu nĩ wona harĩa ũrĩ akĩmwĩra rĩu no akĩona niĩ nĩ wandutire ofici no kũnduta ngoro-inĩ cia andũ aya ndũngĩhota na agĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ na nĩyo mĩario ĩrĩa ndĩrenda tũthome haha ngathĩti-inĩ nĩgetha gĩtigagĩtuĩke nĩ mĩario itũ akiuga atĩrĩrĩ ndĩretha harĩa do not listen ndũgathikĩrĩrie ciana ici tondũ wathurwo matiarorire tribe yaku he handũ harauga atĩrĩrĩ Gachagua nĩehoire mũtongoria wa bũrũri erũhie ndũgũ yake na kĩrĩma na akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ haha atĩrĩrĩ we loved you we supported you and we can work with you but these children you're working with atĩ nĩ twakwendete na tũgĩkũnyita mbaru no na rĩu no tũrutithanie wĩra nawe no ciana ici no nginya ũciĩrore koguo gwakĩoneka atĩrĩrĩ nĩ mĩario ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua augire atĩ we nĩ tatarĩ na thĩna na kũrutithania wĩra na William Ruto kũringana na mĩario yake no thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ andũ aya areta ciana ici mũrigicĩirie William Ruto na ciana ici nocio ciamũtarire ahagũrwo icio ciamũtarire ahagũre Rigathĩ wa Gachagua ikĩmwĩra wahagũra mũthuri ũyũ rĩ wiki icio igĩrĩ nĩ ekũriganĩra no nĩ akiugire no na tandiganĩire gũkũ rĩu athathaũri njũhĩga na imenyi cia gĩciaca ikauga atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ na thĩna na kũrutithania wĩra na William Ruto no ena thĩna na mũndũ ũyũ ũrũgamĩte gatagatĩ wao na nĩwe Kimani Ichung'wa karĩ we ũragirĩrĩria gũkona ngeithi karĩ we hihi na nĩkĩo tugaga ũndũ ũmwe siasa cige mahũri-inĩ ndaririkana mĩario ya Gachagua hĩndĩ ĩrĩa akiugĩte ũrĩa akĩigĩte Mĩtego State House nĩguo mũtigaire Raila Odinga ndakaingire no mũico nĩ makĩgeithanirie na president rĩu ningĩ nĩ ũrauga kwĩna mũndũ wĩ hau gatagatĩ gake wao rĩu hĩndĩ ĩyo Raila augaga nĩwe Rigathĩ nĩwe gatagatĩ rĩu thaa ici gũratuĩka nĩ Kimani Ichung'wa na ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ mĩario ya Gachagua igũrũ rĩgiĩ President William Ruto rĩ nĩte koretwo ĩgĩthiĩ gĩcenjagia mĩguĩ ĩrĩa mĩrũrũ aramwerekagĩria rĩ nĩ ta ĩrathiĩ kĩnyihanyihaga tondũ rĩu thaa ici nĩ arauga William Ruto oka kĩrĩma mũtikamugĩrĩrie mũthikĩrĩrie atũrehere maendeleo no hau kabere nĩ arakoretwo na mĩario mĩritũ mũno igũrũ rĩgiĩ president koguo nĩ maũndũ tũgweterera mũno tuone na president nĩ arakĩmũcokeirie arauga we ta mũtongoria wa bũrũri ndarabatara rũtha rwa mũndũ gũthiĩ kũrũgama niĩ no thiĩ handũ hothe ihinda o rĩothe na ngathĩti hena kaũndũ kangĩ tarĩirie ũhoro wa standing orders iria Rigathĩ wa Gachagua akorirwo akiuga atĩ speaker nĩ etĩkĩrĩte mbunge tuĩke gĩtumĩro gĩa kũmũgwetagwetaga atĩ tarĩ kĩo kĩao nĩ akiugire na muthenya wa ira no turonire mũmbunge Ichung'wa na Gathoni wa Mũcomba na mbunge angĩ hau makĩmũcokeria makiuga mĩario yake ndiri no in fact ati gutire ndihutanĩtie no horo ũcio in fact mũndũ gwĩtwo Kimani Ichung'wa nĩ aramwĩrire we ndũrĩ na ndũkinyĩtie kiro cia gũtara mũndũ gwĩtwo Wetangula speaker aramwĩra speaker nĩ mũndũ wĩ wakiri wa mĩaka 40 senior council we ndũrĩ na ũritũ wa kũmũtara third in power aramwĩra standing order 84 irauga mũndũ ũrĩa ũtangĩ discusswo thĩinĩ wa bunge hatarĩ na substantive motion mũndũ ũrĩa ũtangĩ discuss ũtarehete substantive motion nĩ president deputy president na speaker mũndũ wothe atĩ kũrutwo office no arutirwo nĩ bunge nowe ũtangĩ discuss aramwĩra we wĩ one term MP
na quarter term deputy president we no tukwariria ore othe tungienda. Aya tuthi na mbere turio karatathi-ini kau atongoria ni moritie munene wa borithi IG Inspector General wa borithi atige wira iguru rigie gutharikirwo kwa Senator Osoti Godfrey Osoti wa kurio guo Vihiga niguo Godfrey Osoti senator wa Vihiga no ria ni umwe wa atongoria akaru thiini wa mwaho wa Linda Mwananchi uria tongoragio ni Edwin Sifuna ni erika gutharikirwo joint-ini imwe kuria Githumo mukawa-ini mukawa-ini umwe nguciria niguo witagwo Java kuria Githumo na ni undu uronekana thiini wa CCTV cionuhi na imaramari cia nyanake cikiingira na ikimuharagania thi ikimuhura mateke na ni arakionekana ira ni arakionekanaga haria thibitari ya Karen Hospital athiete kuonwo ni atongoria mwena wa mung'ethaniro Kalonzo Musyoka na ni kiundu gicong'i muno makiria riria turathie na mbere gukuhiriria siasa uhoro wa ateti gutharikirwo ni imaramari na nyanake ni uhoro uthiete na mbere kuongerereka na kuratuika ni moikaine acio na ira ni dronire mamurikwo mararehagwo mundu mbica yake ni andu moikaine kou na dronire ona mubunge wa Embakasi mundu gwitwo Babu Owino thiini wa Facebook account yake andikite maritwa ma anake aciothe gwakiriga atiriri kai bururi ukwagiire mundu wa ndana wa mugongo ati he mundu uratharikirwo undu agakuhanika ikinya rikakuoyo na he ungi ni undu wikiha muno na hena mubunge onora uramurika uhoro ucio akauga atiriri uririkane mubunge uria wiriga kuragwo Ong'ondo Were kiambirie kiundu ta kiu agathi handu agatharikirwo ni nyanake riri ringi akiuragwo ni undu wikiha muno aikorwo mubunge mundu gitiritwo ni thirikari ni aratungio tharikiro teno wajiko wa kawaida ni undu wikiha muno na hena PS umukoretwo akigiritanio na tumitugo tutu na gukariga hi kana nikio andu aya maramurikwo mbica no koneka no ni ng'ania na matingioera makinya ni undu wikiha muno ati atongoria mahugukiire anake nio maratumira kwagagia atongoria aria angi ni undu wa mucong'i muno na atongoria no makiugaga mbeu njithi mutigetikire kuhuthirwo aya tugithi na mbere karatathi-ini gakana no ni ndeto iria tutamburukiririe karatathi ikireirwo ritu karatathi-ini ka mbere niguo na hani ndirakiona hena app ya K24 Plus mundu no akorwo akidownload no download thiini wa thimu yaku ya Android na iOS ni iPhone na ni free of charge no korwo kirorera maundu matiganite kwina movies kwina thiini wa app iyo ya K24 Plus karatathi-ini ga gatandatu ni wa kimurikirwo hau K24 Plus koguo nawe ukidownload ni free of charge otoria ngathetia no na guku tumuheaga indo cia free maundu mato ithuĩ ni tukinyire Singapore ukerorera movie kwanja riu wa movie ti hohoro kiri riu eni aya no tuthiete wega karatathi-ini ga gatandatu karauga how senators devised ways to curb truancy by governors ani magavana aria marang'athiria cikaro ni magavana ni makuhia ni gukoretwo na magavana makoretwo makiigua na riria metwo thiini wa Senate macokie ciuria makiria thiini wa committee ya CPAC kana ya accounting committee makaga gukinya no na nitwiriga kuona makienda gucuhura na ngundi na governor Samburu wa Samburu leleleti tonire makienda gutamurana na ni ona muthenya ungi nitwiriga kuona ni niyo ritwa riu etagwo lati tumwite lati ni twiriga kuona nginya governor uri urakoretwo ng'athiirie gikaro kiu muno mundu gwitwo Sakaja akihang'anwo nake ni thigari
na utuikanda ni akiuragia muraki jetho tukuna datinda office datinda muthenya mumako mumako ugo akiriga kana ni minyonyo koguo Senate ni koretwo igithingiririo horo uyu na no nginya ikamba na njira cia gutigagirira ati magavana aya ni mekinya tondu ru kiria magavana mareka magatumira mbia uru no matirenda guthi gucokia ciuria kwina ungumania munene muno thiini wa makaunti no gwakinya ni ciuria matirenda guthi gucokia ciuria thiini wa committee na no aririkana nginya magavana uria matindika thirikari nene na magatindika senate matetere ku thirikari nene nigetha mongererwo kigina no maheo kigina matirenda guthi gucokia ciuria Tuthiete na mbere. Why Ruto debut speech muthenya wa ira at Nairobi Assembly slammed disorder. Muthenya wa ira President William Ruto ni ara make history kuma hindi ya devolution yaingirire bururi wa Kenya. Ni arariirie thirikari ya kana bunge ya county ya Nairobi na leo ni thutha woria makiriga kuingira into agreement girimiti ya thirikari nene na county ya Nairobi kurutithania wira niguo na arakorwo akigeria kurehe utheri hari ciuri iria andu makoretwo makiuria na arauga ino ti NMS igi ni kurehe unyitaniri na mogaruruku thiini wa county ya Nairobi niguo na ningi gugitetera uria ciringi bilioni 80 igukorwo ikihuthika thiini wa mogaruruku maya. You are right. Na arakiuga Nairobi no nginya cenjie na arauga nginya uhoro uria marakiriga kumomora ta thoko ya Gikomba agakiuga kuri andu atongoria marakinyitanira kana maracogera muingi ati kurehe siasa thini wa ndeto yo na arauga ni kumatacukiria ikinya ndekumahuha ni ekureka county ya Nairobi ithie na mbere tabanirio mogaruruku ni araugire oguo. Haya na arauga nginya rũĩ rwa Nairobi ni megutheria ni gukugie ni megwikira mitaro guku ni undu wa uria gukoretwo gukiaraha na by the way Gathoni ithuĩ tũngĩ Nairobi ĩngĩwaka nikio gikeno gitu niguo by the way na I'm sure gutiri niyo ngoro ya bururi akiriguo na mundu wothe Nairobi niyo capital city exactly na to bururi witu wa Kenya by the way it's the heartbeat of East Africa niguo niyo town area East Africa itiagira muno kuguo tungikena muno Nairobi ingiwaka ni na kuo kuri oguo mwena wa Thika ri ni marenda icenjio kuma muthufari nginya ituike mucie wa Thika karatathi karauga atiriri why Thika town residents leaders are enthusiastic about the new status. kwina nyota munene muno na gweterera kunene muno nigetha Thika igituike city na no akimenya riu ni hau no ngiarie wega tondu Thika ni kundu ngikona na interest nene muno ndigwiciria ni ninaga thiku igiri itaingirite Thika na ni tugietereire muno igikorwo igituika city no ngigethie tha ici ri kwina mogaruruku maingi muno makoretwo makihanika ndirona nginya mahua ni mambitie kuhandwo kuria gutari kabro ukambia gwikirwo na muthenya wa Wednesday ni kwari na public participation yahanikire na ona Senate ni athiete mwena ucio na magikorwo magithikiriria mawoni mandu uhoro wa gugitua Thika city na unanimously andu aria othe mekinyetie na mugambo umwe magitikaniria hatari nganja ni ihinda Thika tuike city koguo riu angikorwo wina kanyamuri no tubangane tuigirire around ya around Thika tondu thi wa na mbere uri gugikorwo kuu ni Singapore ngiriu iyo rugamitie ndakwira na ni mwena uria ugikoragwo ugikurite muno ni kuri counties imurikagwo he town iria ikoragwo igacirite uthini wa na mbere na Thika town ni imwe yacio
Tuingira thiini wa ngatheti ni ya The Standard tikuga ati hatiri maundu mangi makiandikitwo thiini wa ngatheti ya People Daily hari tuoya maundu maria mekirire urito. Tuingire thiini wa ngatheti ya The Standard na karatathi ka mbere karauga Bitok grade storm. Niguo na horo uyu utamburukitio thiini wa karatathi ga kana wigie CS Bitok oni wa githomo ni PS wa githomo iracora bisha grade 11 storm iracora bisha ya ithingithi iria na ngucanio iria ciekuria kwa ministry ya githomo uhoro-ini wigie gatenda keho wi gocabithia wa mabuku ma grade 11 gatenda kena tubesha we bilioni mugwanja gatenda ka bilioni mugwanja na ni urakimenya riu thaa ici gathoni tukinyite grade 10 na mwaka ukite January ni tukorwo tukiingira grade 11 na mabuku macio matire maracabithio na ngucanio ria ehori ni gatagati ka ministry na Kenya Institute of Curriculum Development tondu kuma mwaka-ini wa 2017 Kenya Institute of Curriculum Development area office ciao cikiri haha I think Ngara nio makoretwo magiprocure kana makoretwo makigura mabuku maka distribute hari macukuru no riu thaa ici ri ni ta PS uyu ugwitwo Bitok arenda kumagaruka arute uhoro cio wa procurement thiini wa KICD arehe thiini wa ministry na arakiurio na riu mundu ugwitwo Ongondo uria niwe CEO wa KICD ni aragirire ku highlight uhoro uyu arauga PS uyu ni amuhurire thimu kuri mweri 24 March na akimwita ofici na amwita ofici akimwira ndukambe kuheana marua kuri andu aria mahotanite tenda ici either cia kumera ni mahotana kana aria matahotanite abe oikare uguo na riu gwagituika PS uyu ni tarenda ningi kwanirira weru tenda ino ya mabuku maya ma grade 11 na Ongondo uria niwe CEO wa KICD akauga ni undu wahota kuhotomia mutaratara wa guprocure mabuku maya no cerithirie mutaratara uyu to ni ukuririkana ginya mutaratara wa guprocure mabuku ma grade 10 ni mutaratara uracereirwo na gikiro kinene muno na arutwo maraingira ginya grade 10 matari na mabuku koguo ni kaundu ge gubatara gucuhishwo na ihenya muno gutigagikorwo na thina ucio ihinda ringi na ningi umenye agikorwo ministry umenye KICD Kenya Institute of Curriculum Development niyo ikoragwo na mutaratara na niyo ifangaga niki arutwo mabatie guthoma o gikiro koguo uhoro wa mabuku ungirutwo KICD utwarwo kwi ministry wahota gukora ginya mabuku maria magacabithio matigakorwo no kinyaniru tondu KICD maheana tenda mambaga kurora mabuku maria mwacaba kana makinyanirie ikiro aya tuthie o karatathi-ini ga keri ngatheti-ini no ha ni leaders pile pressure no mara ni atongoria aria maragithinyiriria Inspector General wa borithi agitige wira iguru regie tharikira ya Usotsi court clears way for 619 billion cia kambuni ya EABL kambuni ya EABL na wendia wa share niguo ni kambuni ya EABL ni ragikorirwo ikiheo go ahead hari wendia wa share na ni kundu kwa gukigirira ona kuo kuu ni andu no matikiri maga gwikunda kanyamo na niturona igoti nene ria Nairobi nirio nirakitikirire kambuni ino ikorwo ikiendia share ciayo niguo aya tugithi na mbere Senate Forum ino no kunyita baru Thika ikorwo igituo mucii munene handu ha gwikorwo iri municipality
ka muthubari twauma twi karatathi-inĩ gakana nĩ wagĩtambũrũkia ũrĩa maũndũ magĩikaire sekta-inĩ ya gĩthomo na mwandĩki mũkarũ Bitok. Learners use stage to confront tradition and demand justice. Niturona Ruto says results of 80 million deal with City Hall to be seen in a few months. By there akiugire mieri kuma mweri wa gatano president mweri wa gatano maundu ni guo mekwambiriria kuoneka, yani county ya Nairobi ni tukwambiriria kuona mogaruruku mweri wa gatandatu maundu magakorwo manyitite thinga. Araugire kuma mweri wa gatandatu ri ni tukuona ciama na moriru. Uria county ya Nairobi guko igashirite. How Dubai based Australian lost 78 million in Nairobi gold scam. Ngociria kaundu gaka maita maingi ni tukaririirie muno gutiri hindi agagataga gukorwo gakiandikwo ngatheti-ini mchezo wa town. Na aigithia aria magiuka guku bururi-ini matigagitigire. Na riu thina uria wihona ni atiriri matirakonerwo na guku ibanda-ini marakonerwo maofici-ini manene. Ukuririkana iria ingi twiriga kumurika mundu wakoneirwo Harambee House na no afici cia anene a thirikari guciria maundu maingi maria makiandikitwo haha ri no maria mari thiini wa ngatheti-ini ya People Daily turore maria makiri thiini wa ngatheti-ini ya The Daily Nation na rauga counties are asking for fat bribes. Uhoro uyu gakiandikwo thiini wa karatathi gaka na county ni ukuhutitio kauga ni county ni iretia mbeca nyingi no gwagituika ni iguthie kana governor kinyie giikaro-ini gia Senate gutariria uria mbeca ikihuthikite hakagia thina hakagia na gathina kidogo. Oho ngatheti ni iramurika na igatariria uria ma county maretia mahaki manene muno hari kwandika andu mawira na ni igwetetwo county icio na makiria nginya ruhonge rwa judiciary rugagituika ni rukoretwo rugitia mahaki na gikiro kinene muno nigetha andu mahingirio kana mahingirio mabata mao na guratuika atiriri umuthi ungingira office o yothe niye ndute kigina we wage kuruta kwino hotekeku maita meri makwa makuhingirio bata wakwa gukira we uhingirio niguo tondu ni ndaruta ni waruta kindu thigo ici ona ni uthia office imwe ugithie kuma ukarwo na maitho mangi ukoria ni sawa okerwo hi tuge ni tungia kuhingiria naru okorwo ni urakimenya uria mutaratara ugithiaga ona ithaa ria cai ritigikinyire ona ithaa ria cai kana ria na niki ona ranji ndigikinyire na niki cai ndukinyuaga utari kindu tuhutire guku ona wakora tukienda kuma tugithie ranji no tondu no tukiarie we no tugikuhingirie tumaundu tutingihitania twakurora oguo ri ungumania ri ni uthiete na mbere na ikiro kinene na wakimurikwo nginya uria twingira devolution nginya ungumania wa devolvirwo na ni undu wikiha muno. Why Treasury wanted KRA chief out? Kwina karatathi-ini ga gatandatu tukirikia kwina Commissioner General ragirwo nja thiini wa KRA Humphrey Watanga ona gutuika imwe kwa imwe auma thiini wa KRA aratuo ambassador kuria Pretoria kogo nduri na giko haha no atiri undu tukuga ni Kenya itu njiguaga tari hinya kanyua munju. Haya ke twambe turirikanie mwiroreri iguru rigie ushindi na irauga atiriri kambuni ya Pwani Oil no marathi na mbere na gukurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap muthenya wa rucio tariki 11 ni mweri uyu wa kana
Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura-ini ma Nyeri na ukambiriria mwena wa Nyeri uthie Kibingoti uthie Karatina Mukuru-ini ucoke uthie Uthaya uthie Nyeri taoni na ukorwo uri Kiganjo ucoke urikiririe mwena wa Narumoro. We mwiroreri na muikari wa miena ino ni uritio wiyumirie niguo cemanie na memerekia nguthi akameme kayo ka muingi ta mzima Muthoni wa Wainaina na ho ni ugakorwo gicanjamurwo ni Zangalewa Troop na dancers na Mbeũ Njĩthĩ magakorwo na kihitaitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria magatugwo na iheo mwaki Ushindi mara that ni muthenya wa rucio mugakorwo mukiyumiria niguo mugicemanie na memerekia nguthi ta mzima Muthoni wa Wainaina. Hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ikereka riri ria Njuki Muhungairwa ni tugucokereria na ikereka ringi. JM Karanja niwe tuma nake ni muthathauri wa maundu megie uteti na no mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ. No tugire uhoro na tugagikwendithiria muthenya mwega muthenya murathime na kuria giothe ukuhutia na moko maku kigacire maguru maku kuria ukurangithia Ngai amarathime. Amen. Irathimo icio ni cia bata muno ndio ndunguongerera ngajokerie ngatho ari othe matwirorera na mau mothe wanyendithiria ngwire ona ngwendithirie taguo na ari othe matwirorera ndimendithirie taguo. Asante sana. Aya Chamo mwekeni waku. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ukai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa Gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa Kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku
matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndareka stoko kenda cia ũtukũ. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa tabarĩra ya Rahukarĩkĩra tha, tugacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twainĩkĩrĩria ikereka rĩa njũkĩ mũhũngairwa na rĩu nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, na thĩinĩ wa studio citũ nĩ tũgeneirwo nĩ Honorable James Gakuya, nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo, nĩwe tũgũkorwo tũgĩtereta ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Thengio muno makiria ni gukorwo wikinyetie guku. Tugakihoka ni urairie mwaki na ni ukirire thayu guo turagikuona. Embakasi kuhana atia? Embakasi gutire boco nange. Tondu kungiri kurwe tungiri kumenya na tuthimo tutu ni twekire wega tondu ni tuheanaga uhoro na hinya na hinya koguo gutiri undu ngirarwo tamenyekanite. Koguo ngona gukirite uguo gukirite kiroko kio ni kuga ni kuroya gukirite ikiria nyoni riega. Na ndikiuge ati tugukwendithire gwikare gwikwega na kwina thayu tondu thayu ni tumaga andu magikorwo mena hope ya maisha. Na njuge Nairobi kwa jumu na ndikwiciria ta gukiraria kwi ngui. Na nĩngũmendithĩria mũthenya mwega rũcinĩ rwega. Ndĩkĩmere mehikahike arĩa me mĩciĩ, ndĩmeraga matikareke andũ macoke na icagi arĩa moimire icagi-inĩ, magagĩũka magatega kanyamũ kanini, indo icio igakĩaga gũcoka na gĩcagi ciothe, tũnyamũ tũnini tũgatigwo mĩhuko yao tondũ marĩa mĩhuko. Na Nairobi mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, noguo wendaga mbĩa hiũ nĩgetha ĩgakĩrũma kĩng'ang'i gĩtanagĩcoka rũĩ. Yes, na Nairobi kwa jumla ona ndikimere ningumendithĩrie muthenya mwega na ndikimere mathii na mbere tondu thikũ no itengerete no tuthiite thikũ 30 irorete guthira iria twaigire ni twaheo cia woithia wa kura. Ndikimere othe aria macereirwo ni gwika uguo makihikahike nigetha tukorwo twiyandikithitie na nigetha tugikorwo tuharĩirie guthii uhiki ucio wa gũikia kura mwaka ũkĩte wa 2027. Koguo tikira itwe mwaka ucio andũ arĩa matekĩte ũguo nĩ ũkuona tũtoretio mũno Nairobi nĩ andũ arĩa akura icagi-inĩ twĩke ũguo tondu twĩna andũ aingĩ mũno anake aitũ matorete kura twe mwaka ucio. Aya, thengio mũno makiria nĩ ndona nĩ ndaingĩra mbica-inĩ yaku ũkĩaria nĩ gũkigeria gũgĩbanga metha ĩno nĩgetha tũkĩiganĩre indo iria ikĩrĩ ho. Karibu sana, thengio mũno makiria nĩ gũkĩmenya Embakasi andũ othe makĩrĩ sawa nĩ ũkĩmarorete. Mũthenya wa ũmũthĩ Mheshimiwa mũtigaire David Kiaraho
wa uria urakiri mubunge wa Ol Kalou ni arakihurukio muthenya wa umuthi na ni twakionire uria maundu meyumiririe muthi wa gatatu kiumia giki ni gwakiri na njikaikanirio kana utetini wa kihiuhirie ngwatiro. Hihi woni waku ni uriku wegemainie na maundu maria meyumiririe thiini wa igongona ria kuririkana mutigaire David Kiaraho? Thank you muno ni undu wa kuhe mweke ucio na njuge maoni makwa mwene ni ati iria kwage igongona ta riu ni wega muno kuheaga gitio mundu ucio mwene igongona tondu ndangiukira nigetha ahote kumenya niki kirathie na mbere koguo aheagwo gitio kiu kia mwisho tondu ni arikitie kuhuruka na njuge igongona riu ndikuga ni riathire uru tondu no andu meyaririe na hihi ringi na ringi mionere-ini ya maundu andu no mone ta meario yathire gikira na ndikiugia ati gutiri kindu kiega ta kironda kiria kingoro riria mundu onete mweke wa gukeria gikaumwe nigetha gigatuka gia kuma ngoro na njuge ni ndionire kundu kwahitanire tondu andu aria maririe ndionire meario yathire kiuma nja uhoro na ndionire meario yakinyire handu ngionirwo matimo kana hiu no meario ya kuyaria na mundu agakiuga woni wake uria gukihana na uria angienda guikare ndikuga meario no ndamithikiririe wega na ngikigua ati ona muthuri ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni oririe muthamaki akigerie gutwarwo kuria gitaro-ini gia gatagati matuko maria matigarite na ndagakiriganirwo ni gitaru kiu na ikimuririkania ati gitaru kiu nikio kiamunyitire na njira nene muno mahinda maria acaragia utongoria na no akimaririkanirie ati ni macokire makimuthirikania na maikio mweke wa gukorwo ati wira uria arutite munene wa gutura thirikari yo makiwagira kiene na kironda kiu reke ngwire na korwo no giaku no igathia igucokagira tondu no uruta wira munene muno wa gwaka mucii na warikia gwaka mucii ucio twike ndu guikara koguo rire wona mucii ucio no nginya ukaigua uru wamenya hari no atemire itema rimwe inene muno hari gwaka mucii ucio ndikiuge miario no akorirwo kiriho no ndia meigure miario miruru muno ya gukorwo ati he mundu ngi nuko akiuga ati ni arumo no gugitema mundu gukiuga ati haria tugithiite na haria tukinyite na hihi matanya ma rucio na ndikuge ona kimunene wa bururi no akioire mweke nake wa gukigeria gukiuga na kimaundu maria eharire gugika na uria gikite na ikigeria kuga scorecard yake na maundu macio kiria tungiuga ni ati tutingenda muthenya wa muthi tondu go wa mwisho muthenya ucio wale wa mass na ndikuge merio no mega tondu ndwakire muthenya wa gukihurukia muthuri ugwitwo Kiaraho ndikigio muthi ni gwiciria utigucokera maundu macio tondu merio andu ni meyaririe na andu magikihucuka na koguo muthi ndigwiciria ni gukorwo kwina merio ya muthemba ucio muthi ni gukorwo kiri muthenya muhoreru muthenya wa gukihurukia muthuri ucio na nigetha nake akihurukia horo tondu family ona no ende muthenya to wo muthi ukorwo kiri muthenya peaceful na nigetha nao makione makigie na thayu muthenya wa mwisho tondu niguo muthenya uria magutura maririkanaga tondu niguo megutigirira ati riu muthuri ucio ni arikia gukorwo matiri hamwe na ni arikia yaheo gitio kia mwisho na ni akirikia kumagara koguo nguhope ati muthi gutigukorwo na mierio mingi mierio ni gukorwo menini tondu naguo ni muthenya wa muthia na kanitha muthi ni gukorwo ina mweke uria munene ni undu wa gwitongoria kuhariria uhoro wa gukihurukia mutongoria ugwitwo David Kiaraho. David Kiaraho. Koguo ngwiciria muthi tutigucokera uguo kwari muthenya ucio ungi no njuge mĩario yaririo no mĩega tondu no mĩario yatumire ngoro ihiguke na ngoro ihone. Aya turio ciĩgie muthi wa gatatu Rigiji kana Rigathi Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ni erire mutongoria wa bururi William Ruto arikie athie hihi mĩario no iracora mbica hana atia ni ati ungicuthiririo muthi Rigathi wa Gachagua
na timu yake ĩrĩa ĩtagwo ya waiting government in waiting mibango yao no na methagathaga nĩ makoragwo matutĩte cira atĩ thirikari ĩno ndĩratwarithio ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtwarithio na kũmwĩra mĩeri yake ĩtigĩte 14 arikie nĩgetha aumagare nĩ kuga atĩ nĩ meharĩirie kũmũng'aũra harĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte. Koguo meciria nĩ magacagua nĩ atĩ ndarĩ handũ arona William Ruto ena mweke wa gũcoka, koguo nĩ marethima magakĩona atĩ icoka ciao cina ũhoti wa gũkorwo atĩ nĩ megũturũra thirikari ĩyo kũringana na ũnyitĩri na ũrĩa ũnyitu wa mbaru ũrĩa manyitĩtwo na ngagĩciria gũtirĩ mũndũ ũtethimaga icoka ciake na magĩthukia magakĩona atĩ mena ũhoti wa gũkorwo atĩ no mahote gũkorwo makinukia thirikari ya William Ruto. Koguo meciria make makũmwĩra atĩ arikie nĩ kuga mweke wake ũrehetwo nĩ gatiba ahetwo mwaka wa mĩaka 5 na tiga mũingĩ wa Kenya ũngĩkĩmũiguĩra tha ũmuongerere ihinda katiba ndĩngĩmuongerera ihinda to gatiba ĩkũmũhe mĩaka 5 ĩyo mĩandĩke thĩinĩ wa gatiba na nĩgetha gwagĩa gĩthurano kĩrĩa gĩkoragwo kĩhetwo mũthenya kina date gĩakinya mũingĩ wa Kenya naguo ũcoke ũthiĩ ũcuke mĩtĩ na warĩkia gũcuka mĩtĩ na kamĩtĩ ya wikia wa mĩtĩ nĩkaheana riumĩrĩra rĩrĩa Gachagua ena mwĩhoko atĩ na andũ ake atĩ nĩ magakorwo mena ũhotani. Nĩ tũronire oho Rigathi agĩikĩria mĩgwĩ mũtongoria kana mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa mĩario ya atĩ niwe mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ na nĩ ahũthĩkire gũkorwo akĩmũhagũra. Hihi mĩario ĩno nĩ ya kũnyitithania kana nĩ ya kũgayũkania? Ũrĩa nĩ atĩ harĩa tũkoragwo tũrĩ ũmũthĩ ciama ikoragwo ihana mbathi tondũ mbathi no ikorwo yathiĩ Eldoret wahota kũingĩrĩra ĩtagwo Eldoret Express no ngĩingĩre ĩngĩ no ciothe irithiĩ Eldoret no itigũkũra ithaa rĩmwe no na ciakũra ithaa rĩmwe itigũkinyania. Koguo nacio ciama no ta denomination ũrĩa wonaga atĩ kwĩ mũndũ ũthomaga Catholic ona ũngĩgeria kũmwĩra athiĩ Protestant ndangĩigua tondũ nĩ akoretwo etĩkĩtie wĩtĩkio wa Catholic na kĩo kĩama njuge arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa UDA kĩu kĩrathana nĩ atĩ kũringana na woni wa Gachagua nĩ atĩ Kimani nĩ playire role nene mũno ya gũtũma Gachagua athinĩkanio na ũngĩririkana mĩario ya Kimani ya mũthia yarĩ kanitha-inĩ wa Njiriri harĩa hetagwo Kariobangi South na kanitha-inĩ ũcio nĩ ũkũririkana Kimani akĩra president atĩ ruta nokĩo guoko ũmĩikie riko. Koguo ndagĩka ya mũthia icio nĩcio ciarĩ ciugo cia mũthia na kuma ciugo icio gũtiacokire kuoneka ũnyitanĩri rĩngĩ wa mũnene na mũnini wake tondũ na mũthenya ũcio nĩ ũkũririkana mũnene nĩ akoretwo agĩtanywo gũthiĩ Kĩrĩnyaga na mũnini wake arĩ Kĩrĩnyaga amwetereire na ndokire Kĩrĩnyaga mũnene athire moja kwa moja athiĩte kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Koguo akĩavoid gũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mũnini wake arĩ na division ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ yathire nenehete biũ na ndĩacokire na thutha na kuma hĩndĩ ĩyo noguo woi wa irore wambĩrĩirie na process ĩyo ĩtagwo ya impeachment ĩgĩkĩambĩrĩria na ndacũthĩrĩria ona nĩ nguona atĩ we Kimani no akoretwo arũithĩtie andũ acio marĩre mũno tondũ kũrĩ hĩndĩ Gachagua mena mũnene kũrĩa gwĩtagwo Western Kenya Kimani arĩ kũndũ gwĩtagwo United Kingdom na acoka oka agĩthiĩ akĩmakora kuo na kũndũ kwahorete mwaki ũgacoka thĩ oka akĩũrĩrĩmbũra na agĩcokia mwaki ũcio igũrũ mũno. Koguo akiuga matamuci make rĩ no magatũma Gachagua akona atĩ mũndũ ũyũ nĩ arũire nĩ oire ikĩro inene kana nĩ oire ikinya inene mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ kũmũkunyanĩra na ona gũtuĩka gũthinika ona gũkinya gũthikanio gwake. Ndikuga atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya gũcokereria na no wega kũmenya atĩ gũtirĩ thĩinĩ wa politics gũtirĩ permanent enemies na gũtirĩ permanent friends. Koguo ndikuga atĩ rũciũ rũngĩ hihi gũtingĩoneka kĩama gĩgũtũma Kimani wa Ichung'wa na Gachagua macokanwo no kwa ndagĩka ici nĩ nguona nĩ andũ marehanĩrĩirie hanini
no kuri itumi ciukaga igatuma andu mathie njira imwe na matekwenda koguo ngenda kuga hihi rucio ruria tutoi no rukinye undu no korehi mundu witagwo Kimani wa Icũng'wa na Gachagua me mukiro umwe na ni marari undu umwe koguo njuge kiria kibata muno ni ati andu mega gutiri bata wa gucimba iriku muno tondu wahota kuricimba utuke no rigwa koguo ngakiuga no wega andu acio ri mamenye maumite gitaro kimwe gya gatagati no na riria mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa mukiro uria wa William Ruto no wega akamenya ati ndagacenjia gwake tondu gwake gwitagwo Kikuyu na Gikuyu na Kikuyu githini wa Kikuyu land na kimundu witagwo Rigathi wa Gachagua ni wa kuria Mathira na Mathira ni Kikuyu land koguo riria twakuri horo wa gicigo gya gatagati ni turonire president retired Uhuru Muigai wa Kenyatta shamanĩtie na Gachagua na tukona makenanĩire na njĩra nene noguo nĩguo tũngĩenda ciana cia nyina ũmwe kana cia mũciĩ ũmwe igikinya gukorwo ati gutiri mundu urecukira uria ungi na gutiri mundu uraiguira mundu uria ungi uru na aikonde na thani yakwa ndiraria we tiga korora thani yakwa sharia yaku na nigetha tugaikara rurire rwi kindu kimwe na gutiri kindu kingikorwo kina baita riria rurire rumwe rurarwa na riria rurakorwo ruhana ta rwanira hiu na njuga mieri ya Gachagua ningumiririkana akiaria hindi yo kuria Orkarau na akiuga ni horo withoni riria ciana cia nyina ũmwe ironeka nĩ ciroanĩra mabanga gutemengana nĩ cio irarũa na nĩ kũhũrithanio irahurithanio nigetha cio bara makorwo nĩo marahũrana tondu ti mũndũ ũcio mũgeni ũraruta haro we mũgeni ũcio no gũcikithania bara andũ magatigwo makĩrũa koguo no njuge ati haro ũcio rwa bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ wega muno atongoria gukinya handu makaiga ona rũrĩrĩ rwao handu mbere makamba makanyiha na nigetha o mundu akeyuria atiriri riria ngakorwo itari giti-ini giki ri andu aitu magakorwo maikaire atia bũrũri ni mwega kũrora wi wothe kwa jumla tondu ithuĩ tũtũrĩ andu a Kenya no tukamenya gutiri mundu utari handu haraimite na atongoria mambaga kurora kwao muciĩ o kwao koguo tũngĩthirikania gwitũ tuge nĩ twagutigania no tukirigwo no twatigira na no ũngĩkorwo akigitĩra rũrĩrĩ rwa bũrũri wa Kenya rwĩtagwo rwa Mũgĩkũyũ ũgakiuga atongoria acio nĩ wega o harĩa mũndũ arĩ agĩka maũndũ marĩa mothe areka na matua marĩa aratua akaririkana gwĩ kũndũ ainukaga gwĩtagwo mũciĩ. Nĩtũronire mũthenya wa ira Icũng'wa nĩ aracokeirie Rigathi Gachagua mĩario yake ya muthi wa gatatũ tondu Icũng'wa ndakĩmũcokeirio hĩndĩ ĩyo na ira marĩ mbunge mena mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ maraugire mĩario ya Gachagua ndĩrarĩ na gĩtĩo kana ndionanirie gĩtĩo igongona-inĩ ĩrĩa kũririkana mũtigaire kĩaraho hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? O mundu no ri na woni wake tondu Kimani no ige mĩario ndĩrarĩ na gĩtĩo tondu ni discussirwo ni Gachagua in public na hihi tigwa ngĩendire nĩ kũririkana Gachagua nĩ oigire nĩ agathiĩ kuo mũthenya wa Saturday kũndũ gwĩtagwo Kikuyu na akiuga nĩ kũbangĩtwo njama ya andũ macinire andũ manyũmba andũ maharaganie biacara cia andũ nigetha gũtuĩke nĩ Gachagua na andũ ake maruta wĩra ũcio koguo agĩkiuga nĩ aramenya nĩguo kũbangĩtwo gwĩkwo na akiuga no oria ati maũndũ macio matikanahanĩke tondu maũndũ macio nĩ makũhotomia biacara cia andũ arĩa angĩ na gũcokia matũra na thutha na ndikiuge ona korwo no niĩ Kimani no ndikiuga nĩ handũ ndahutio na rĩngĩ no akĩigua ati tondu onire mweke wa gũgĩcokia na nĩgucia nĩkĩo aragĩcokirie ira na no korwo kũigua akĩarĩrio kĩng'ang'a-inĩ no korwo no akĩiguire athecwo na mĩratho na agĩkua ũguo tu ndanakenyotokanio ũhoro ũcio koguo nguciria nĩkĩo aragĩcaririe mweke wa gũcokia kũrĩa bunge tondu kũrĩa Karau ndakĩonire mweke wa kwaria. Nĩtuonire Gachagua augĩrĩrio nĩ andũ amũkĩrwo wega hihi nĩ kuga andũ nĩ magĩthamĩte kuma thirikari-inĩ kana andũ acio magĩkenagĩrĩra Rigathi Gachagua nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo? Twa mbere nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo organic nĩ andũ arĩa makoragwo mũndũ nĩwe wĩrehire mũndũ nĩ ngoro yake ĩraigua ĩkĩenda na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ati mũndũ akaigua ndangĩhingĩrĩria wendo ũrĩa naguo ngoro yake na njuge nĩ andũ aingĩ makoretwo macakaĩte na Gachagua kuma
riria Gachagua akorirwo wa wiki rungu rwa bathi na sympathy yo ndiri yathira ngoro-ini cia andu koguo mahinda maria ma muona hakuhi ni monaga ni umwe wa hakuhi na ni umwe wao muno makiria na riria gukiaria ni aragia mathina maria mahutitie muingi wa gitaro giake na njira nene na gaikorwo ati hari uhoro wigi gucokaniria andu ake a nyumba ya Mumbi ni akiririo horo cio muno koguo njugi ati that was organic tondu gutiri mundu weritwo George Gachagua kana akimukenerere no ni maiguire ati uyu matiagire gukira ni mekuigua ati ni mwe wao muno na ni magire gukimunyitirira na magakenda kuigua ati tondu matigikinya othe hari we makimuri kihanya no wega kugia na njiro ya gukayuruka kana reception koguo njuge ati ni njira sigino mwe ya gukwira ati andu thiini wa gitaro gia gatagati ngoro ciao ni nyitete muthuri ucio baru muno na ni imuyukitie na njira nene na haria turi ni ati ona usemi no egukorwo na munene muno thiini wa gitaro kiu gia gatagati na kuringana na kuria tuthiite ni tuonire Senator wa Nyandarua Mithu agitugirio muno ni Rigathi na agikirikana niwe JM na Gacheri hihi thiini wa kiama kia DCP ni kuronekana ta hihi Rigathi wa Gachagua arenderera tongoria mwe gukira ari angi berke juga ndikwenda kuga ni kuri kwenderera kana kwaga kwenderera kana bibi gukiyukia amwe gukira ari angi riria ona we na family yaku twana twaku no gukirio kana ukionaga kau ni karahiuka gukira karia kangi na ugakigua kana kau agatuma ni garatumika na hi maundu maria hi karakorwo gagika ni karagukenia na ugakigua ndogire kuhingiriria gukayuro jais kana gugacokeria ngatho icio na ngiuge no wega ukuga ati tikuga ari angi tondu no akionire ona ari angi no amayukirie no akimetire na akima introduce bere ya kirindi no kugoigiria ati thiini wa Nyandarua acuthiriria maciaro ma muteteri wa ndwa Nyandarua ni kuona maringanite ta maria mari ma JM koguo nikio nguciria akinyire kukiuga ati mwana kiucio ena kiheo thiini wake na kiheo kiu ni kiheo kia iguru na ni kiheo kingiteithia Nyandarua na to Nyandarua yo ike na kiagwire riria akimagarite ni atigagira ita riake mundu gwitwo Mithu agagitindikaga maundu riria atari kuo na no tugutindike wiki ne tondu ona ngari ndigitorwo ni ndereba igiri ona gikorwo ina ndereba igiri no nginya ithie na ndereba imwe iwe ngigaikore hurukite iwe ngigaikore ni steering ine wakiuga ati utugiria Gacheri na gutugiria Mithu no kuga ati ni andu merutire muno na ni andu marakirutira thiini wa mugethaniro-ini uria tukiri na matikiri ike ni kuga ati makiri hamwe na ari angi koguo ni kuga kuri na wigananu kiama-ini kia DCP dionete uhoro wigi kipendereo tondu gutikiri kindu kia special andu acio mahetwo kana undu special makoragwo magikirwo no ni ati uria mundu akoragwo uguo ndakura mutumikire wa o mundu na haria mundu athakagira mubira wake no warora kiharo kiu ngoro timu ni andu 11 haria muthaki ukionaga muthaki we na BD makiria na ugakimuhe ngoga icio ni tuonete Rigiji akiuga ni kunina kana President William Ruto ni ugite ni gukorwo akinina ukabira na ni akoretwo akigweta muno na kirongoreria miario no mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua hi president akiuga ukabira akoragwo akiminia atia rore ngiuga ni ati president ndonire Gachagua mucokeria muthenya ucio na uhoro ucio ni awarithie na kiwaniko ria wagire kwanikwo tondu ciugo iria ciaumire kanua gake ni ati riria William Ruto acaragia utongoria wa guthurwo president andu aria mamunyitire guoko na njira nene ni andu a gitaro gia gatagati na aikimura ati hindi yo ri andu a gitaro gia gatagati ni bamenyaga we ndetagwo Kamau na ndetagwo Njoroge no ni mamunyitire mbaru makimenya etagwo William Ruto koguo ni kuga ati umuthe tiguo turatwikiria kabira tondu ni ithuĩ turekirie kura turamuthura na ungerora kinya gikaro ta kia Nairobi
mwanake ũrĩa wĩkuo wĩtagwo Sakaja no ithuĩ twoikirie kura tũkĩmũthura koguo mũgambo wake wa William kuga gwĩtaga andũ a kabira nĩ ateta rĩu nĩ gũkorwo atĩ nĩguaga akĩrara kwa mũno rĩrĩa kuona gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩkoretwo gĩcenjetie kuma harĩa kĩarĩ mwaka wa 2022 na maũndũ macio macenjagia o ũrĩa ũteti ũhana tondũ rĩrĩa ũiguano wa William Ruto na Gachagua wahanire to gũkorwo gĩcambicũka noguo gĩtarũ nakĩo kĩahanire ta gĩkũmũrekia na njuge atĩ ti gũkorwo atĩ gĩtarũ kĩu nĩ ũkabira kĩnaguo na ti kuga atĩ Gachagua nĩ ũkabira naguo no nĩ atĩ o itũra nĩ rĩrĩ ene na rĩtiagaga mũthamaki warĩo na ona kũrĩa kũngĩ warora kũndũ ta gũkũ Ikamba-inĩ nĩ kuona kwĩna mũthamaki wĩtagwo Kalonzo warora kũrĩa kũretagwo Luoland tũrĩ na mũthamaki ũretagwo Raila Odinga no ngĩrora na kwa Luoland tũrĩ ona atongoria kuo koguo gũtirĩ kũndũ gũtarĩ atongoria a matũra macio na rĩa mũthia Gachagua ndaiguire era mũthamaki ũcio akĩmwĩra agerie gũcokereria nyũmba ĩyo na akorwo nĩ wĩra agerie kũmarutĩra matukũ marĩa matigaru koguo niĩ ndarora hakwa ti nyũmba ĩna ũkabira tondũ gũtirĩ na gĩthurano kĩngĩ tũgĩthiĩte kĩrĩa tũrathiĩte nĩ ithuĩ tũramũheire kura koguo ndangiuga atĩ ũmũthĩ tũrĩ akabira tondũ tũtigĩthuranĩte gĩthurano nĩ gũkagĩgũka koguo no agĩtwĩtire kabira kĩngĩ gĩagĩũka na twathurana no thaa ici tũrĩ wa Kenya na tũrĩ andũ arĩa angĩcokeria guoko na njĩra nene arĩa angiugaga atĩ mũrĩ andũ a bata mũno na inyuĩ mũtirĩ ũkabira nĩ mwathurire ona itarĩ mũgĩkũyũ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũrauga nĩ ũragĩthingĩrĩria kuga nĩ ũkũruta Ruto no Ruto na gũkiuga atĩ ndakĩrutĩte wĩra kana ndakĩrutĩire mũingĩ wa bũrũri wĩra ndagacĩrithĩtie tabarĩra itiganĩte ndakinyanĩirie maũndũ marĩa ereire mũingĩ wa bũrũri rĩrĩa akĩiyũkagia wathani na no Ruto hake we nĩ ugĩte we nĩ ebangĩte ena mũbango hihi kũrĩ ũndũ ũngĩũka Ruto acenjie ground gũtuĩke hihi tabarĩra iria cikĩrũgamĩte ta iria Methũa akĩaragia kũrĩa kaunti ya Nyandarua president akorwo akĩrĩkĩrĩria hihi nĩ atĩa kũngĩthiĩ angĩrĩkĩrĩria tabarĩra ciake ũndũ wa mbere reke njuge atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩrĩa wĩrĩire andũ kũhingia na njuge atĩ ũngĩcũthĩrĩria gwĩcirĩrwo nyingĩ mũno twetereire nĩ ikũhinga na tũgagĩciria ũhoro ũcio ũngĩkĩka rĩ nĩ wega gũkorwo atĩ no tũkiuge hihi no andũ no magĩe na ihinda rĩa gũconsider tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo meranĩirwo ta rĩu arĩmi a kahũa nĩ matũrĩte metereire mbia cia kweheria mathirĩ ma kahũa mbeca ciekĩrirwo kinya budget-inĩ na gũtirĩ nduru yakinyire kũrĩ o koguo ũhoro ũcio nĩ kĩrema kĩnene koguo maũndũ ta macio mangĩhinga nĩ mega ũngĩrora gĩtarũ ta gĩkĩ nĩ kũrĩ na indo cia project ciambĩrĩirio nĩ mũthamaki ciĩtagwo county aggregation centers county aggregation centers icio ciambĩrĩirio mwaka wa mbere kinya ũmũthĩ gũtirwo nĩ mwĩrĩ yaruta wĩra kwĩna project ciĩtagwo flagship project no ũkore ĩmwe kũrĩa Kĩrĩnyaga ya industry park no ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo gwa Kang'ata kũrĩa irakwo kũrĩa gwĩtagwo mũgũnda ũrĩa manĩrwo nĩ andũ megwĩtwo andũ arĩa mananathi na nĩ ũkora atĩ itirĩ ciaruta wĩra na ũngĩrora thĩinĩ wa nyamũ gwĩtwo blueprint ya William Ruto nĩ kwarĩ ũhoro wa gwaka damu cia maĩ gũkũ gũgĩtwo gũtarwo ya gatagatĩ gũtirĩ ona demu ĩmwe ĩrĩa yakwo na mabarabara marĩa makoretwo matigĩtwo kuo hĩndĩ ya Uhuru akĩinũka mabarabara mathiaga na mbere macio metagwo Mau Road ona ũmũthĩ barabara icio itirĩ ciarĩka koguo nĩ wega gũkorwo atĩ barabara ta ĩno ya Super Highway nĩ ĩragĩthiĩ na mbere tondũ nĩngĩonaga no ĩrathiĩ na mbere gwakwo no nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ gũtanagia maũndũ mangĩ merũ marekwo maũndũ marĩa makoragwo matigĩrĩirwo kana project ikorwo ciĩ manuthu nĩgetha igĩe na value nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cioneirwo mweke wa kũrĩkĩrĩria na nĩgetha ona barabara ta ĩyo ĩgakorwo nĩ yakĩheana value na njuge project icio korwo no irutwo cikĩrĩke nĩ wega mũno tondũ nĩ wega kũmenya atĩ project andũ marĩhaga magoti na marutaga magoti nĩgetha
mahote kuheo services koguo ona ndungitwira tugakuhe kura tondu wa gutuhe services tondu kire kia bata muno ndihaga magoti nigetha magoti macio magacoka gwakwa makahe services iria ndirabatara na muno kwi iria basic tondu ugira mundu barabara na nduramurikiria barabara ni araremwo kuruta murigo uyu mugunda autware thoko maundu macio ni magire gukorwo makirorwo na njira yangirikiria gukinyaniria tabarira ici mbere ya githurano kinene hihi mwena wa mung'ethaniro no ugicenjie murugamo waguo undu ria wagire gukorwo ni kumenya Kenya ni multi-party democracy na ni bururi wa ciama nyingi koguo no korwo ona no urute project ciothe na ithire no ciama cia gukararia ithie na mbere na gukararia na gwitumi nyingi gituma igukararie tondu to project ithire cingirora no irore maundu maingi muno tondu ikorwo scorecard yaku na njira nene na gukiri ofairo ciaku mangihingura marore uria uthiite utwarite bururi na makona gwikitumi giki na giki na giki na giki matangigua ati no metikire gukuhe mweke ungi no mundu uri tigagwo atue cira ni mundu wetagwo muikia wa kura tondu thutha wa gukorwo niĩ we nĩ woka wendia agenda yaku na nĩ wagĩtwĩra gĩkĩ nĩ weranĩire nĩ weka ũngĩhota gwĩka ciothe rĩ kũrĩ ũndũ nĩ ũkũhota gwĩcoera o kanyamũ na koguo hihi wahota kuona o kĩndũ kĩnini kĩngĩũrire gĩkorwo gĩ kaboinĩ gĩaku no ũmenye atĩ thĩinĩ wa full record yaku thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩna maũndũ maingĩ mũno ma compare na kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekũrorwo na to project itheri tondu wira uria kinyukitie andu no uria koretwo kuri andu rungirora tari furuti wa Nairobi ungikorwo andu no kumamomorera utuko na muthenya kwi maundu mamwe wagire kororwo keyuria atiriri andu andirahurwo utuko na muthenya ngimomuragira mathiaga ku mariaga ku wambe weyuria atiriri arakiugire acio ni andu aria mararega mogaruruku matabanio thiini wa county ya Nairobi twambe twetekania andu umwe ni gutire mundu ungigiria mogaruruku mathina mbere no watho wa bururi uyu ugite ungikorwo ni ukunyingata haria ndi wambe unyoni ha guthie koguo wagire kuciria atiriri nigetha andu andi meheria ha mariaga ri ni hango matwara nigetha methage uboco wa ho no ndungikiuga ati we wahe notice ati wakora to jeterere wahe notice ukinjire atiriri ukenya mwito ku public participation ujira ndenda ukuheria haha tondu haha ndenda gwikona na ndenda uboco waku kuma hau wethagira haria uthie haria mukiro uria wethagira uboco waku hau no andu acio ndungiukwa mahure we nyundo umamomorere kumamomorera utegwiciria kuria magathie tondu andu acio nduna mahe fidia ati mundu ni ekindu amuhe ariage waira urikie gwaka thoko ta icio ruga ni ugwaka mundu ucio ena nyumba arihaga mundu ucio ni mwana uthomaga thukuru mundu ucio ni irio cia ndani ariaga no no amuingata hau ariagira na nduneciria kuria guthie oro ucio ni ti mundu ucio ni inhuman koguo ni wega gukagia na mibango ati ni turenda gucenjia handu haha nigetha haikari ora turenda na tondu ni andu mehoti nyamu cia githaka andu acio makamba gwetherwo uria megwikwo tondu no muhaka ukorwo wihariirie tondu ni ugwika ugagetha angorwo ni mbeca cia compensation ukamahe makona mbeca mangiumagara nacio mundu ambirie gwika undu ungi no ndungiuka uge mundu thukumaga ariaga ciringi athukumaga 1,000 iyo ni ariaga ni uboco wake na ni tigiti wake na nä cio cia mwana mundu ucio rucio ndi kuria ukwendaga gathie ukwendaga akora agathi kuria thirikari iriku thirikari ni ya ku make sure ati mundu wothe mukenya ni ikarite na thayo o haria ri na ni thirikari no ya merire ati ndiri mamomoragira na matirithiaga wira makiinuka makora mamomoreirwo koguo ni agire kama boge kwa maundu macio na mibango na andu magakorwo ni mamenyithitio na wega na njira nene na magetherwo gwa guthie nigetha andu acio magakorwo ni mathie na mbere na muturire no ti kumoraga wa moraga muturire-ini wao koguo ta gwa kunina andu economically na riu ungikorwo ati andu ni kumoraga economically ndi kuria mangithie na ni arimi anini aria metagwo SMEs aria matari stock nene aria mari ya muhuko koguo nguga maundu macio ni magire kororwo na ni na thina na uria thirikari ireka akorwo ni undu wa bata muno ireka na no muhaka iki uguo mahinda maya no ni wega menye ati aya andu amariaga haha miaka 30 maturaga hau andu acio ni wega kumenya ati wa maroria ku nigetha andu acio makiehera hau makehera mundu akimenyaga kuri athie koguo ndina problem na gwika maundu maria thirikari irona magire gwikwo muthi wa na mbere
no rugari no ni andu rekira koguo maundu macio andu reka nigetha ati magakererwo ni ruciaro rungi rugoka ruria rwikuo ni rwagirwo rwikenera koguo ngenda kuga mahitia maria manene macio no undu uria ungi ni ati njuge riria thirikari yahuthira githuri na njira nene muno yaima mwene bururi mweke ni yakorwo hotomia kindu gitwa sovereignty ya mundu tondu mundu wagiri andu niwo makoragwo marene thirikari na ti thirikari kuya njugu makuhuraga andu ta ario ina mandate ya gukorwo ati niyo kusema ni wega kwaraniria na andu waraniria nao mugathie njira imwe na ni mukuhota gukinya ugeciria korona mahote gukorwo ati mugitorana na andu no muthie thabari haraihu aya thengio tugithigana mbere reke nyambe unjitikirie mheshimiwa ngoro ngiririkania mwiroreri kimenyithia kihakigie kambuni ya Pwani Oil na kambuni ya Pwani Oil no marathie na mbere na gukurehera wega wa Ushindi Multipurpose Soap ni muthenya wa rucio tariki 11 mweri uyu Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura-ini ma county ya Nyeri na mugithi ugakorwo kiambiriria mwena wa Nyeri ucokio thike Figoti Karatina Mukuru-ini Othaya Nyeri tauni Kiganjo na ugakorwo kirikiriria mwena wa Narumoro ni muritio mukorwo mukiyumiria na njira nene niguo mucemanie na amemerekia nguthi akameme kayo ka muingi ta mzima niwe muthoni wa Wainaina na oho ni ugakorwo gicanjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers muthenya wa rucio na obeu njithi magakorwo na kihitaitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria magakorwo magitugwo na iheo mwaki Ushindi Mara that mukerwo mugakorwo mukiyumiria muthenya wa rucio thiini wa mugithi uria ukatwikania matura matiganite kuma county-ini ya Nyeri thiki Figoti Othaya na ugakorwo kirikiriria mwena wa Narumoro na mbeu njithi nao magakorwo makiyumiria kuona ni mugakorwo mugitugwo na iheo mwaki Ushindi Mara that tucokererie thiini wa ndereti itu igie uteti no tongoria guku bururi-ini hi mheshimiwa Gakuya ni urona ta atongoria kirima muthenyo mwe makanyitana marie na mugambo mwe reke njuge history nĩ thiaga ĩcokagira nĩ turarĩ na ũthamaki rĩrĩa warĩ na mũndũ ũmwe mũgathe Rachel Jomo Kenyatta gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩaragia na ruga ĩmwe tondũ hĩndĩ ĩyo ũgona gũtiakĩrĩ ciama igĩrĩ kwarĩ o kĩama kĩmwe gĩa KANU na thutha ũcio nĩ tũcokete tukona thutha wa departure yake tukona thutha wa utongoria wa Moi ni gwakorirwo kwina after nyamu yuto 1992 riria kwa section 2 ya twikire ya gutuka repealed tukiona gitaru giki ningi ni giakorwo ni giatukana icero igiri ukigia mundu wetagwo Kibaki na ukigia mundu wetagwo Jindo Matiba na tukigucania muno na tugikorwo twagucania muno tutiahotire gukorwo tugicakiwa utongoria mahinda macio ona gutuka ni ithu twarira kura nyingi muno cionganiriirio na thutha ucio ne twacokire tukiona gitaru no giathi giatukite tondu Moi ni akorirwo sponsor candidate tu mita gitaru giki wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta naguo opposition naguo ugisponsor Moi wa Kibaki no munyakore wari ku ni tondu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akorirwo atena bara nene muno tondu riria arikirie kurealize ati Kibaki ni akoretwo Kibaki ena usemi iguru muno kana ni amucinda githurano kiu we ni aconsider githurano na agicoka at least on time on ari official leader opposition agicaria njira cia kuruta wira na Kibaki na koguo gitaru gicokanira gituika ningi gitaru ni kimwe na tugeithie uguo Kibaki kinya ararikia kihinda giake gia tamu ya keri na darora uria gitaru kiraukire hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta succession yake ni okire wega tondu tiga no andu anini mapingania nake na matiari no nditu muno tondu mundu ta Peter Kennedy na mundu ta Malakarwa na ni andu matakiri na usemi wa iguru wa gutuma ona kuro igayuke koguo ngona gitaru ni gacokire ikara gicoka hamwe na tamu igiri cia Uhuru ni turakorirwo gitaru ya gatagati ki United na juge hihi kiria kirahitanire hanini
no we akinuka to nakenda korirwo prepare successor wake wa gitaro giki gya gatagati na hika mweke kau niko gatumire hihi ona tugie na gukorwo tutirai na mundu in mind hinde succession na turekora ati ithuothe aria mari opposition maroiga ni William na aria angi maroiga ni Baba na turakorwo tutikiri na mundu urari tayari wa gitaro gya gatagati gukorwo akinyitika mbaru na ihinda riri ndari cuthiririo urarithiite ni ati ni rirerehe na rikahana rigecokeria so ndungirora umuthi Gachagua ni ahotete gukorwo akiruta wira na Martha Karua ni ahotete gukorwo akiruta wira na Justin Muturi na ni mararuta wira na retired president ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo kiundu kuge kanyo ni ati gitaro gya gatagati kirorete gucoka haria gikoragwo kiri na gucoka kwaria na mugambo umwe gutigia gatu kindu gitagwo ogacunje kanini kari korwo kari ga ukararia no gatigikorwo kai no seme munene riria majority memwe no mwe tondu ngirora ta hindi yo ya Peter Kenneth mena Martha Karua andu ni makorirwo maigi no ire kindu gitwo candidature ciao na kura makihurira Uhuru ciothe koguo noguo hinda riri ngarora ngona uria tuhana umuthi kuria itua ringituo ni Uhuru wa Kenyatta na Gachagua na timu yao yothe nikuo gitaru kia gatagati kingirora koguo ngoiga ihinda riri ni ndirona gutigokorwo kwina mugayukano munene no gukorwo ati iticie na guku kianda icitagwo cia iticia bunge kana cia MCA ringi no cia mano cigiria gwetha umarufu no ni ati haria iguru haria hetagwo presidency hau andu ni megukorwo manyitanite na memo no mwe na ciama cia gitaru gya gatagati ciemwe no mwe tuingire ciigi maguta kwina wagi wa maguta guku bururi-ini awi na crisis reke njuge maguta tukoretwo twina urehi wa maguta uria wetagwo G2G na G2G yasainirwo mwaka wa 2023 na agreement yo ni ya 2023 to 2028 koguo ukurigana uria agreement ya G2G ikoragwo ihana ikoragwo iguithanirio ati gicunji kiria agreement yo yandikaniirwo maguta ona mangicoka makorwo ni mekwambatira thogora ucio wa mwandikanire ndwagire gucenjia na ona mangigwa naguo thogora ucio no hinya muno gucenjia koguo ngoiga andu aria makoretwo makiruti mena agreement ino tondu ni kuria gugwitwo Dubai ne gutangikorwo hihi kwina crisis ciguru muno cia kugiria uria maguta mangikinya guku agreement yo hau ne gitire bururi tondu ni agreement itangituma twage maguta no kurakioneka he icigo imwe itari na maguta cienderio-ini cia maguta itiri kana okorwo inamo ni manini na ni ngari ni irara raini uria tungiuga ni ati tondu kwina crisis cia miukire ya maguta ni undu wa mbara ino haria ya Iran na no gakomenya ati maguta ma mothe ma Middle East na nyamu gwitwo Dubai na ikirio kuria igacakacaini ya Middle East hi no korwo na crisis icio cia miukire ya maguta ni undu wa njira iria maguta mageraga na tumenye maguta maingi maitu mokagira ha Northern Corridor to ne hakuhi ne gukira makiraga na hau no mwaki wakanire na gakiuga hihi bare yo no etume gukorwo kwina shortage ya maguta miukire-ini no diguti ne ati aria marehaga ti dikuga ne thogora mongereire no hihi kiria gitagwo time frame ya gukinya kwa maguta no ikorwo ringi ikiria mahinda aikorwo hihi njira ni icenjetie tondu ngirora njira ya miukire ya maguta gucoka okuria gwetagwo West Africa uikuruke nigetha uke South Africa ucoke kwambata rugongo njira ni njira ndaihu muno no menye meri ndihanyukaga meri thia na speed ya 20 km/h
koguo tinye ithiaga mwendo wa kinyonga koguo gituika ati igucoka njira teo maguta maria magire gukinya guku na wiki 3 no tumeterere mieri koguo tuge thina kiu no ikorwo kiho na njugi ati ni wega kumenya ati grimiti ya G2G ni tutikiritie gukorwo na maguta ma mieri 6 tutekuriha koguo twagire no tuheo maguta within 6 months tutekuruta bia koguo grimiti ni tutikiritie uguo koguo kejuge hiki kira gikona problem na kira gikoro kina thina kwa hinda rindi ni miukire ya maguta tondu bara yo dikona te holete na njuge miukire yo ya njiro ya Northern Corridor hihi niyo igituma maguta makoro makinyiha okay njuge ni turonire ikinya rero yo tu ni andu megwitwo technical team na Ministry ya Energy na turacoka tuna kwagia ndengererio nene muno maguta marakoretwo magura na makagura on a separate order tigari macio ma G2G makaitia maguta mangi na turona kinya minister twira ni akaja odeo na mwene maguta rerwa kuyo maguta make riu hau no ndarigirwo thina ucio munene ni kiwoneka tondu ndazikiriria explanation ira korwo ki explainwo ni ati ataramu acio a maguta ni kuona monire hena gap na maguta ni macerere maria mokaga macio ma G2G ni magagiciria kugura maguta mangi ma kofiru gap yo riu kana ne gukorwo mati kana communication itagikinyete to the head of state kana ni communication yo ni ati tondu mundu gwitwo waziri wa energy ni onekaga ni ari very well informed na PS ni uko na PS wake wa energy no rakorirwo akirisain koguo gutire PS ikoro ena know how na CS yakoro atoi ngakiuria ministry ko ni ro ni thirikari nene kuria rugogo niki gukorwo ati horo cio nduramenyekete tondu uria urakorirwo wa tafanio ni ta kundu kurari kiundu kirekagwo na rungu rwa metha tari horo utarekagwo officially no wacothiriria thiini wa ministry cironeka cia ministry na ministry cia EPRA na riagi ironeka horo cio wari muikarire ni committee iria ciothe cikorwo cigikarathi ni igatafania horo wa uguri wa maguta na ikoro minutes ciothe ni iruga cikaro cio ciari njikare ngakirigwo haria mahitia mokire no tugakiuga ati no korwo maundu macio mothe ni mari meke no maikorwo hihi gukiri organimwe hihi etahetwo theri ucio na tondu we wanakorwo mheshimiwa wanakorwo we trade we committee ni ya trade yes hii we na muonere waku niki gap iyo ya kurehe maguta macio andu kuri aria moi na kuri aria matoi gikorwo yumanite nako ati consignment iramakirwo iguku bururi-ini ya mabilioni ma besha 4.6 billion undu ria ngiuga ni ati maundu ta macio ni magire gukorwo matafanitio na thina wa kora ndoiga ni tondu andu aria magire gukorwo moi ni EPRA andu megutwo Kenya Pipeline na andu megutwo Ministry for Energy na warora ukona agencies ciothe iria tukinya ministry ni ciui tondu wakiona PS ni oi CS ni oi ni kunduruga haria thina wokire ni hoitoi ataikorwo magiciririe gucirwo horo ucio ma excluded office of the president na igikorwo riria yacokire kumenya horo ucio igikiona ta horo wa Google na tondu William ni akoretwo oiga ndagwitikira andu magerie gutuma maguta magie goro na maguta macio ngimarora maguritwo na bei ya iguru tondu matiaguritwo na thogora uria G2G yendagia maguru ta thogora wa iguru koguo hakioneka ta hari cartel no cartel ikimakagia tondu ni ahonokirie mundu witagwo CS wa energy ucio ndahutirio na ari thini wa mainstream na mundu gutwo CS wa energy no wagire gutwira ohoro to no overall boss no wagire gukorwo agitetera andu ake na niwe wagire gukorwo agitetera consignment ino no ndirona agikinya ihinda akuga ni akaja odeo koguo ngakiona hena nduma ona ni ndiragia no therero kucio tondu korwo gutire na minutes iroiga uhoro cio no wari muikarire thi no kario no twitikie hari ukora no agikorwo andu ni maikarite thi makaiguithaniria committee ciothe igaikarari tondu korwo committee ta ithatu na ciothe cina minutes ya guiguithaniria uhoro uyu uria bagire gukinyiria president report ino ri
either ni waziri wake kana PS koguo no tukimahitia metha-inĩ wa ministry tondu ministry niyo yagĩrĩirwo communicate na office of the president ikimere ni mabangĩte gwĩka ũguo na nigetha president yakimere yes or no no mecirie hihi makĩrĩ na power cia gwĩka ũguo in his absence na njuge nĩguo bare hau niho bare neneheire no ngauga atĩ angĩkorwo kwĩna shortage ya maguta gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria andũ methe option tondu tarĩu gũgĩkorwo atĩ gwĩ kũndũ gũkorwo gũtarĩ maguta na maguta marĩa mokaga macio ma G2G macererwo tũtingĩkiuga bũrũri ũikare ũguo ũtarĩ maguta na hihi nĩ tũkuona ta mathogora megũkorwo makĩambatĩra uria kungĩkĩka nĩ atĩ angĩkorwo kwĩ maguta ma kũgũrwo kando tiga marĩa mena agreement ya G2G no matume thogora wambate koguo kũngĩkorwo atĩ maguta ma G2G no makinyi ma gũcererwo no matume maguta ma thogora wa maguta wambate thĩinĩ wa petrol stations tondu thogora ũrĩa wa agreement nĩ tofauti na thogora ũrĩa tũngĩgũra maguta ma kũonda somewhere else tiga kuria tuguragwo mothe na mwĩbangĩte atĩa ta mbunge gũkorwo mũgĩkũcon Wanjikũ igũrũ rĩgiĩ kwambatĩra kwa ngarama mathogora ma maguta tondu nĩtũrona ona maguta mambatĩra maũndũ mangĩ nĩ megũthiĩ mambatĩrĩte cost of production ĩgũthiĩ ambatĩrĩte indo iria tũgũraga irio maũndũ mothe nĩ megũkorwo mambatĩrĩte hihi ta inyuĩ ambunge mũrakũcon atĩa Wanjikũ kwĩnyitia mũthiũri mũtwa mbere reke tuge assurance ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari-inĩ atĩ maguta matigũcenjia thogora na njuge no gũkorirwo harĩa hetagwo wa mũrũ gũkinya hihi atĩ nĩ gũkorwo na lateness ya maguta tondu njĩra ona ndaihu nĩ atĩ mwĩna stock ya kũigana maguta ona mbere gĩkorwo nĩ gũcererwo ndĩgĩkora mũninĩte maguta marĩa mwĩna mũno koguo twĩna stock ya kũigana angĩkorwo tondu maratwĩte twĩna stock ya makĩria ya mĩeri ĩrĩ na twĩkorwo twĩna stock ya makĩria ya mĩeri ĩrĩ nĩkuga atĩ meri tondu ndĩgĩkĩria mweri ũmwe gũkinya onegerete njĩra ndaihu koguo tũtingĩcaba mũno no nĩ wega andũ gũkorwo atĩ anytime makorwo metereire atĩ kũngĩgĩa na crisis maguta nĩ megũcenjia na no wega andũ gũikara meharĩirie atĩ maguta mangĩtuĩka atĩ no macererwo matuĩke atĩ thirikari-inĩ gwĩtĩkĩra magũrwo ma kando hĩndĩ ĩyo no kũgĩe na crisis no ngeciria tondu muno thirikari irarira na agreement ĩno ya G2G hihi no nĩ gwĩka ũkinyanĩria wa gũtũma atĩ maguta macio ma G2G kwaga gũkorwo atĩ nĩ megũtũma tũgĩe na ũkunderu wa maguta mahinda oro mothe no nĩ wega Wanjikũ gũkorwo gwĩharĩirie atĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ twakinya atĩ thĩinĩ wa storage citũ cia maguta nĩ cianyiha kana maguta nĩ makorwo methĩ na meri gũkorwo na gũtirĩ ĩronania dalili cia gũkinya tũtingĩkara tũtarĩ maguta koguo kũngĩkorwo no gũcario maguta ma njĩra ĩngĩ no mangĩtũma thogora wambate na nĩ wega gũkorwo twetereirie atĩ anytime tũrona thĩ iria ingĩ ikĩharĩria ona ithuĩ nĩ wega kwambĩrĩria kwĩharĩria atĩ wakorwo nĩ ũndũ ũreka ũgagĩkorwo na stock ya kũigana tondu rũciũ rũngĩ no gũkorwo indo iria ũragũra nĩ ikwambatĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo kũngĩgĩa na thĩna ũcio wa mathogora ma maguta no ndĩrauga atĩ ndĩrameci agreement ĩno ya G2G tondu agreement ĩyo nĩ ĩkoragwo ya kũnyitĩrĩra atĩ mathogora matigĩcenjia koguo korwo maguta matigũcererwo gũkinya makuma Middle East tũtikorwo na thĩna ũcio wa maguta na arĩa matingĩtuongerera maguta tondu kwĩna any crisis kũringana na agreement ĩyo ngagĩciria atĩ ĩyo nĩ tũnyitĩrĩire wega gũtangĩkorwo atĩ no gũkinya mahinda njĩra cia kũrehe maguta iraihe maguta macererwo chamo tũgũkorwo njĩra tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maguta ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ reke twambe tũkũririkanie igũrũ rĩgiĩ Ushindi kwĩna mũgithi wa Ushindi ũrĩa ũgũkorwo kĩambĩrĩria ũguo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kambuni ya Pwani Oils no marathiĩ na mbere gũkũrehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap na nĩ mũthenya wa rũciũ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 11
na Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura-ini ma county ya Nyeri, na mugithi uyu ugakorwo ukiambiriria mwena wa Nyeri uthie Kibingoti, Karatina, uthie Mukurwa-ini, ukinye Othaya, ucoke uthie Nyeri tauni, uthie Kiganjo, na mugithi ugakorwo ukirikiriria mwena wa Narumoro. Koguo we mwiroreri ni urorio ukorwo ukiyumiria niguo ukorwo ugicemania na memerekia njorua ceceni ya Kameme Kayuka muingi ta mzima muthoni wa Wainaina, na oho ni ugakorwo ugicanjamurwo ni Zangalewa Troop odumwe na dancers. Mbeu njithi ni marorio magakorwo makiyumiria niguo makorwo makiheo mweke gitaitano-ini kia Ushindi Goalpost, na magakorwo spin the wheel niguo makorwo magitugwo na iheo mwaki. Ushindi mara that egio ni murorio mugakorwo mukiyumiria ni kambuni ya Pwani Oils niguo mukorwo mukiinukiria iheo mwaki udumwe na gukorwo mugicanjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers, na gukorwo mugicemania na amemerekia njorua ta mzima muthoni wa Wainaina. Mugithi ugakorwo kiambiriria kurigwo county-ini ya Nyeri, matura-ini matiganite, na ugakorwo kirikiriria mwena wa Narumoro. Twitikirie twambe tuikirie oro hanini, ndugathie kuraihu, ni tugukorwo tugicokereria thiini wa ikereka riri wa tafarira ino ya Arahuka Rikiratha. Ndugatige turwe mutambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48#. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Is what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndarieka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biacara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha uboco nenda-inĩ, na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara.
Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, Mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria.